Nĩ hĩndĩ ya ũthũrimi wa tabarĩra citiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu igĩtongorio nĩ County Commissioner wa Kiambu, ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrutĩra mũkana ene kandarathi arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao. Kũringana na County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyage, arĩa maheo kandarathi tabarĩra-inĩ cia thirikari no nginyagia makorwo na ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩrĩa maneo. In the past we've heard of projects that have been said to have been completed, but when you go to the ground, you find there's nothing. The government has since decided that that kind of situation will never be allowed to occur again in this country. When the money is given for a project, the project must be there. If it's not there, people must account for it. Wanyage nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra ya waki wa ceceni ya gũtheria maĩ mwena wa Ruiru, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ kĩrutithĩtio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. We went around and what we've seen is very encouraging. The money was given and we can see how the money was used. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Athi nĩ augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni kũrĩ mũingĩ na akeranĩra nĩ megũtigĩrĩra maĩ macio nĩ makinyanĩru kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Once and that is what we need to do as a company, as Kiambu County. We need to do a lot of community sensitization for people to be aware that this is safe water. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ tabarĩra ici irĩke ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ cigũkorwo arĩ cia ũguni. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.